kista ha hena thina no ugathiĩ na wathuri no wega gũthikĩrĩria the moment na inyuĩ mwerwo ũndũ hena thina rĩ mwambagia kuga atĩrĩrĩ wona rĩu nĩwanjia kũnyingĩrĩra ti gũkũingĩra twakũingĩra ĩtĩkĩra wĩigue atĩrĩ mũtumia ũcio arenda kuga atĩa akwĩra atĩ niĩ ndĩronete rĩrĩa twambĩtie rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ kũrĩa Naikuru rĩ nĩ wakinyaga warubaga thikũ icio ũregeire na haha Soko Mujinga ati kinungi ndurahutia no wakinyaga Naikuru no gacoka no riu na kinungi riu ngari ũru no makinye egererie mĩcokereri wa kwambata kĩrĩma gĩa Kĩnũngi hau nĩho ngari ĩthigagĩra kĩrĩa arethi akamũre thĩna wĩha rĩu mũndũ mũgĩ rĩ ona augaga atĩrĩ ũranũtire njĩra mũndũ atĩrĩ the moment patient yoka thibitarĩ rĩ ũkoraga tũkĩũria patient thĩna ũyũ wambirie rĩ you know that's a good question nake mũtumia rĩ rĩrĩa mũthuri ũria mũtumia ũria mũthuri kĩũria kĩu rĩ mũthuri tiga kwana ta wahotwo mũria atĩrĩrĩ thĩna ũcio waũnũtire wana ta wa mũikĩria mũbira mbia we wamenyire by the way hati no hinga mũru mũno hau tondũ ko ndagĩthiaga Naikuru na ngaicoka kĩamatawa na rĩu kwatuĩka ndĩrahotorwo Kĩnũngi ndũngĩ kĩkĩnji kana korwo nĩ akĩ-experimentĩte handũ hangĩ kana hihi nĩathiĩte akaigua no agathiĩ acia atumia nĩ moĩ gũthima kamũtumia amenyaga atĩa nĩahĩtũkĩtie thikũ ciake rĩrĩa arathiĩ kũheo mwana ithuĩ nĩ twĩragwo tũkaheo onake nĩakoragwo ebangĩte so gũtirĩ mũtumia ũkĩraga kĩroko kiugo kauga nĩigua thiĩ kũgũra macuka nĩakoragwo ebangĩte koguo mũtumia nĩakorwo aranĩte mũthuri wake hinya rĩrĩa ateng'eraga tarĩu ateng'eri twa Kenya rĩ ona atumia ao makĩmenyaga ũũ nĩakũhotaga nĩakũhotwo depending na ũrĩa athiĩ mũtwĩraga no mũtwĩraga tũkũmwĩra harĩa mũkinyĩire hakinyĩra hau kana tũkuga no nginya nĩũcamĩte hangĩ ndĩra karũmbo ona kĩtuĩka atĩ nĩwakĩhotwo na no wega rĩrĩa wahotwo na nĩũbatiĩ kwĩrwo twakiugire mũtumia nĩagirwo nĩ kwĩra mũthuri you know sometimes no mũtĩke tarĩ ũkoria tũraria haha but njugaga sex is about two partners tondũ ti andũ atatũ nĩ andũ erĩ muma karĩko ĩtagwo intimate yes muma karĩko mũkarĩkagia atĩa because the ending of everything nĩwe determinaga na nĩho wĩra mũthuri atĩ nĩũmenyaga atĩrĩrĩ if you have tera waigua ndagĩtarĩ akĩgweta kũrĩkia narua premature ejaculation rĩ mũtumia nyagũkora na niĩ ndiganĩtie so uma mũthuri nĩũkũmenya next time nĩngagĩre gũkinyĩrĩria kĩ mwaciĩta atĩa rethi